Akiaria arĩ thukuru-inĩ wa Kenswed mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro atĩtĩrithĩtie bata wa kũhĩmbĩria mũtaratara wa gĩthomo wa STEM rungu rwa CBC nĩ moguni marĩa ũtitikĩte harĩ rũciũ rwa arutwo kĩũmbe na bũrũri handũ wa rũma. And we must never see the kind of circus we keep seeing. There is free basic education, there is no free basic education. There are things that Kenya must be ahead of. We must also give STEM, science, technology, engineering, and the mathematics. We must give it a correct base and a strong base in our institutions of higher learning and also in our basic education. Thutha wa arutwo gũtiria mũbango wa gũthura mũtaratara ũrĩa mekũrũmĩrĩra, gũkoretwo na ndereti ya ũrĩa aciari, arutwo na arutani mataũkĩirwo nĩ mũbango ũyũ na itemi rĩao harĩ gũteithĩrĩria arutwo mĩtaratara-inĩ ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthura, kũgĩkwĩrwo atĩ arutwo aingĩ maya gũkorwo marathurire mĩtaratara ya gĩthomo ĩtangĩmaguna. The current economy of the world is based on manufacturing, which is high tech, but also on tech. Two things. Not just manufacturing of value addition, but a higher grade of manufacturing, which you can only do when there is enough investment from the base. Ndindi anyitĩrĩire atĩ rũciũ rwa bũrũri wa Kenya rũrĩ harĩ mũthingi mwega wa gĩthomo, tondũ mũthia-inĩ nĩruo rũgakũra a Kenya kuma ũkombo-inĩ wa kũrugũragia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩtarĩ na ũũgĩ wa science, technology na baita ya wonjoria. We must avoid starting programs then we backtrack. For example, in Kenya we have been having a program of having aggregation centers and industrial centers. But they just come as a single thought from a person. Then in 2 years' time, the focus has changed. So we keep on investing government money in areas which become white elephant. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.